Senator itwa Nyandarua na ndothe ajavine na Nyandarua muriega mwathani agocwo mutigiga ithigo cia rĩera-inĩ. Asante sana Your Excellency Deputy President, all protocols observed, na family ya maitu Mukami wa Kimathi na the entire extended family ya Field Marshal Kimathi wa Ciuri. Ni risala ya rambirambi handũ-inĩ hakwa, family yakwa na andũ othe a Kikuyu constituency na abunge othe a National Assembly ĩrĩa ndongoragia ta majority leader gwenda kũrehe mũciĩ ũyũ, tukiuga pole mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ, na otoguo aria aingĩ mauga maitũ nĩ mũndũ ũrendete bũrũri ũyũ, nĩ mũndũ ũrarĩ wa kũiga thayũ na kũhoyaga thayũ na kwenda kũnyitithania andũ mahinda me mothe. Ona niĩ kahinda karĩa ndĩmũĩ mũndũ wĩna thayũ mũingĩ mũno na ũrendete andũ na akenda bũrũri, na ũcio noguo warĩ mwito wa Field Marshal Kimathi wa Ciuri me gĩthaka makĩrũĩra wĩyathi. Na Deputy President no aigua aheshimiwa arĩa othe maria haha, o mũndũ araheana karũgano gake korĩa ahutanĩtie na Mau Mau, no ndamathikĩrĩria ndaigua tarĩ mĩgũnda makinyĩrĩte, tondũ gwatuĩka metho rĩrĩa akinyĩrwo rĩu auga nginya tũcũcũ twa Mau Mau ona tuo tũririkanwo, no twarie tarĩ itherũ. Na Deputy President no aragia kaingĩ ũhoro wa ciana cia Mau Mau, no naniĩ baba athamirio na guka. Baba ni aciarĩirwo Kipkelion, maitũ aciarĩirwo Nandi Hills Kipchamo, aciari ao mathamĩtio Gĩkũyũ nĩ mũthũngũ, na macokire gũcokio Gĩkũyũ-inĩ na emergency, mokire makĩheo tũmĩgũnda quarter acre, na hau nĩho ithuothe tũciarĩirwo na tũkarererwo mũgũnda quarter ya acre. Koguo kaingĩ rĩrĩa mũiguaga tũkaria ũhoro wa hujuma kana historical injustices iria ciekirwo nĩ thirikari ya mũthũngũ, Kimathi wa Ciuri akĩũragwo, agĩthikwo kamĩtĩ njera, na kĩehana atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Kimathi wa Ciuri no mũfungwa njera tondũ mwĩrĩ wake mahĩndĩ make matũragwo njera. Na angĩkorwo he gĩtĩo kĩnene tũngĩhe family ĩno nĩ gũtigĩrĩra mahĩndĩ ma Field Marshal Kimathi nĩ macario kũrĩa mathikirwo, moke mahurũkio na njĩra ya gĩtĩo kũrigania na mwendwa wake maitũ Mukami. Koguo rĩu nĩ ihoya Deputy President, ũngĩhoya thirikari ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota, na no ũkorwo arĩa matũraga kuo matirarĩ na ngoro ta ĩrĩa twĩnayo thirikari-inĩ ĩno ya kwenda gũcaria mwĩrĩ wa Dedan Kimathi harĩa wathikirwo. Hihi mena guoya mahota kũrutwo twanjie gwĩtia mĩgũnda, nĩtũmera mĩgũnda nĩ magaire no ũcio nĩ wathirire. Ngũragia wa Njogu mũgũnda ũyũ maitũ mahetwo mũgũnda igana atĩa njĩra ĩka 25, ndamũria arĩa angĩ nao arĩa mena mĩgũnda ngiri maĩka ngiri magana hakuhĩ ĩka mirioni na nĩ family ĩmwe, na mũcira nĩ atwĩra haha mheshimiwa witũ wa Njororok atĩ arĩa marĩ gĩthaka matiarĩhagwo, a Kimathi matiarĩhagwo makĩrũĩra wĩyathi, na macoka makĩrwo mĩgũnda ĩrĩa yarĩ ya thũngũ mamĩgũre. Na nĩ kwarĩ the 1 million acre scheme 1962, because I'm a student of history, na thirikari ya mũndũ mũirũ ya Kenya nĩ yaheirwo mbia cia gũteithĩrĩria andũ nginya Mau Mau na ciana cia Mau Mau arĩa makuĩrĩire gĩthaka magũrĩrwo mĩgũnda nĩ thirikari ĩkombeirwo mbia nĩgetha kĩrĩa andũ marũagĩra me gĩthaka makĩone. Mbia icio ciarigirie na arĩa matahũnaga, makĩnyita mbia makĩgũra mĩgũnda, makĩrigia na mĩgũnda ĩka makiri ma magana, hundreds of thousands of acres. Na icio nĩ historical injustices
Na rĩrĩa kaingĩ ũigua deputy president waria kũrĩa megũkũnyũrũria akoragia we wa Mau Mau ĩrĩkũ we, no mendaga gũtũkiria nĩgetha tũtikarie. Na niĩ ndĩmera tũkwaria makorwo na njika matũ cithire maigua ũrĩa tũrauga, tondũ nĩ ũhoro wa ma mbia cia kũgũra mĩgũnda ya Mau Mau ciarigiria na family ĩmwe na andũ anyinyi arĩa mamarigicĩirie. Na macio no nginya tũikare tũkĩaragia nĩgetha family teno na iria ingĩ ici ingĩ cia ha tuonio haha thuria me haha grandchildren na ciana cia Mau Mau matigĩrĩre mona haki yao nĩgetha bũrũri witũ tũhote gũsettle kũmenyaga atĩ mũndũ arũĩra haki yake no nginya ĩkamũkinyĩra. Deputy President, ndikwenda kuga maũndũ maingĩ no ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ nĩkĩo gĩtũrehete haha. No ngwĩre ndũgetĩkĩre kwenderio gwa Deputy President, nĩ njũĩ we ndũgũraga guoya. Niĩ na niĩ guoya nĩ ndawendetie na ndiarĩhirwo wega, nĩkĩo ndĩmera ndĩtigĩrĩte o Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ, thitima na ũcũrũ mũhiũ, na nĩkĩo njaragia ũrĩa kũrĩ, tondũ ona Kĩmathi korwo ndaingĩrire gĩthaka na nĩ angĩaugire nĩ mũthomu ndegũthiĩ gĩthaka, kana tiguo? No aingĩrire gĩthaka athiĩ akinyĩre haki. Na ithuĩ tũtingĩraingĩrire gĩthaka na Deputy President. Aciari aitũ gĩthomo kĩrĩa matũthomithirie nĩkĩo twaugire tũkũhũthĩra tũtigĩrĩre wĩyathi harĩa twakinyĩirio nĩ Mau Mau. Ona aciari aitũ matunyirwo mĩgũnda, tũrakinyĩte handũ bũrũri ũgatuĩka atĩ arĩa makuire mĩgũnda ĩrĩa ĩragwo economics, it is a primary factor of production. Land is a primary factor of production. But those who took our land in the last few years schemed to also take away all our capital through state capture and impoverish a whole country and a whole community so that they may continue to rule over us. Ate moire mĩgũnda itũ mĩaka mĩnyinyi ĩrathirire marabangĩte ũrĩa megũtaha ũtonga ũyũ ũngĩ wothe wa bũrũri meigĩrĩre matũre matwathaga. Nake Ngai nĩ weũ rĩu njamba ya Mau Mau Rigathi wa Gachagua nĩwe Deputy President wa Kenya. Mwana ũtoĩ ithe kana nyina aumĩte kũ kana arĩ na kĩ, William Samoei Ruto nĩwe President wa Kenya. Na mũndũ wa moko etagwo Kimani Ichung'wa ũtacokaga na thutha. Koguo Deputy President we encourage na nĩ njũĩ President witũ twĩ hamwe nake tũtigĩrĩre atĩ haki nĩ yoneka kwĩ Mau Mau na ciana ciao na ciana cia ciana ciao ta methu na arĩa angĩ. Kwenda ũkĩria hau no njuge na gĩtĩo kĩingĩ o rĩngĩ pole sana gwĩ family ĩno na Deputy President oguo atongoria itũra rĩrĩ mauga atuĩka ndaigua governor Kĩmemi akiuga atĩ gũkũ no ũrumwo ohokwo nĩ nguo. Na governor no ngwĩre andũ aya ti gũkũmena makũmenete, nĩ arĩa mwanyitaine nao matendaga nĩ kũmenya nĩ akũmahinyĩrĩria, no matiarĩ na ũru nawe na niĩ nĩ njũĩ ũguo tondũ wĩ mwana wao, no nĩ kuona monaga ũgĩthiĩ thiriti na arĩa maramahinyĩrĩria, arĩa matunyire Kĩmathi wa ciũri mĩgũnda, arĩa maramatunya indo ciao, magakĩona twathiĩ na mbere o nĩ megũthira na makiuga merute ũkombo-inĩ ũcio. Na nĩ thengio mũno andũ a Nyandarua nĩ kũnyitĩrĩra thirikari ya UDA, ya Kenya Kwanza na ya William Ruto. Na ithuĩ ũguo mwekire no nginya twĩke ũguo, na nĩguo nguga nyitanĩre na atongoria akorwo nĩ bare na national government na resources iria ingĩ irauma itũra rĩrĩ ta maĩ, tũtigĩrĩre mbeca imwe nĩ ciacoka gũkũ, maĩ marĩa manyuo Nairobi mũgoka mũgathondekerwo thibitarĩ nĩgetha gĩtĩo kĩa bara ĩyo yagwetwo Dedan Kĩmathi Methu nĩ auga wega nĩ mwaheana rĩtwa, nake Deputy President na President magĩũka nao makĩheana mbeca, na niĩ nĩ ngũheana kanua ga gũtinda ngĩmwĩtĩria indo icio kũrĩa bunge, to budget ĩgĩthondekerwo bunge, kana tiguo? Rĩu ũcio mũmenye niĩ nĩ niĩ ndĩteithagia kwenya na Methu kũmwĩtĩria indo icio cia bara ĩyo. Mwathani amũrathime.
ngugaga MC arĩ hoi rĩu mo na gĩtĩo kĩingĩ njoe mweke ũyũ njĩte gavana ũrĩa mũthure gavana witũ gavana Kiarie wa badilisha ũrĩa ũrabadilisha Nyandarua ĩtagwo Nyandarua ya maendeleo. Karibu gavana. Thank you muno Mheshimiwa Ichung'wa. Deputy President